Ndoka Nairobi ndokire kwa mũndũ itoĩ nũ. Ona gũka ndokire magũrũ, ndiakuirwo nĩ ngari ya mũndũ, ndokire ndathire na thikũ 3. Rĩu we wanyuaga nginya ngamu na bangi? Niĩ gũtirĩ kĩndũ itahũthagĩra, nginya ndawa cia kũrebia. Gũtirĩ kĩndũ itahũthagĩra. Nĩ twaheirwo pay bill ya kũheana twathiĩ kũrĩa kĩrĩa interview-inĩ, na tũkĩheana pay bill ĩyo. No mbeca iria ciothe ciaingĩrire hau rĩ, gũtirĩ na ciringi tuonire. Tu twĩ kũu njera rĩ, tũikarire kĩndũ thikũ 3 tũtonete mbia icio, na nĩguo twĩka atĩ tũheo bodi. Thikũ icio 3 rĩ, nĩrĩo ũhoro wahunjire mũno. He handũ hatuĩka atĩ he mũndũ mwakoni 800,000 na cia trendi mũno thĩinĩ wa social media. Na gũgĩtuĩka andũ othe nginya memerekia nginya andũ moĩkaine othe magĩposti makiuga mwĩ mĩkora, mũtirarĩ cũkũra, mũrarĩ mũndũ cia gũkonia andũ. Hau naho hathire atĩa? Kana hathire atĩa? Story ĩyo ndamenya wega tondũ tũtiarĩ hamwe. So, mũrori wa Barothi wa Thayo TV, yukia ngeithi ciakwa mahinda-inĩ maya harĩa hothe ũrĩ, na ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri witũ mahinda marĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mwanake ũmwe mũnini mũno, kenjuge mũnini mũno tondũ aroneka mũnini, ndikĩũĩ kana nĩ mũkũrũ, no nĩ egũgĩtwĩra. He hĩndĩ ĩmwe marĩ cũkũra, ti ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ, na ngĩmwona TV-inĩ. Ndiũĩ kana nĩyo ndaiguire nĩ makona na 800,000 nĩ egũtwĩra kana nĩyo. Ndiũĩ kana nĩ skundi ĩrĩa ya Sabara Gathimiti na arĩa angĩ, nĩ egũtwĩra. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake haha, etagwo Jose, na ngwĩciria akĩrĩ haha gũgĩtheria tũũndũ tũmwe hihi twanakĩigua hau gatene. Na tũmwe twaturire andũ aingĩ mũno na angĩ makĩira ngoro nginya nĩ gũteithia. Haha nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka. Ĩndĩ mbere ndaya ndũreke nyambe ngwĩre atĩ title cia Daya Pwani nĩ iroimire. Title deed cia Daya Pwani nĩ iroimire, na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ ona site visit nĩ tũmenyete date, tũrathiĩ tarĩki 25 mweri ũyũ wa May. Mweri 18 rĩ, nĩyo deadline ya gũ-submit details cia ũrĩa ũkenda gũthiĩre kuona mũgũnda ũrĩa wagũrire kũrĩa Malindi wa Daya Pwani. Koguo ũcio nowe ũgũka nĩgetha tũmũnengererie title deed mũthenya ũcio. Ũguo no ũkinyĩre wabici nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ũngĩ mũingĩ. Na to ũguo tu, o tũkĩru, by the way tũrambĩte kũ-delay project ya Matu nĩgetha twambe tũheane title deed cia Daya Pwani. Na tondũ nĩ iroimire na tũramenya site visit, rĩu tũreke ngũkaribisha thĩinĩ wa Miami Gardens kũrĩa Matu. Ĩno nĩ project njerũ tũramĩendia na maina wa Maryland, and of course nĩ project ya Maryland Realtors Limited, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũthondeka na njĩra nene mũno makĩria, ĩrĩa ĩkwendeirie Boston Ridge o haha diaspora, ĩgakwenderia kũrĩa Daya Pwani, Balozi Ridge, na rĩu twĩ Matu kũndũ tũreta Miami Gardens Matu. Nĩ kũndũ gũthaka mũno kwĩtagwo wĩ harĩa Matu. Ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kisauni. Kisauni ĩrĩ Matu, koguo kũingĩra o wakinya Matu nĩ ũgũcoka ũthiĩ hanini ũthiĩ handũ hetagwo Kisauni. Wakinya Kisauni nĩ ũgũkora mburoti thaka mũno cirigainie na shopping center ya Kisauni. Kwĩna health center, tũkũmĩta dispensary, kwĩna taũni hau, kwĩna cukuru, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe mũndũ abataraga hĩndĩ aracaria kũndũ gwa kũgũra ona kũndũ angĩaka irĩ kuo. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100, ũrendio cash 250,000 inclusive of title deed, na we ũrenda kũgũra cash tũgakũhe ihinda rĩa mweri mũgima wonanie nĩ ũrarĩha cash. Koguo no wambe ũigĩrĩre a down payment ya 50,000, icio ingĩ rĩ ũcirĩkie na mweri mũgima, we tũgũgwĩta mũndũ wa cash. Mũndũ wa installment nĩ 280,000, deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, na nĩ project njega mũno na nĩ thaka, na tũroiga nĩ inclusive of title deed, gũtirĩ mũndũ ũgagwĩtia marĩhi ma title, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Na ũndũ ũngĩ ũrangenia makĩria nĩ atĩ gũkũ onakuo kũrĩ ona VIP club. Wona wagũra mburoti 4 tũgakũhe mburoti ĩngĩ ĩmwe, ũkaingĩra thĩinĩ wa Miami VIP club. Ĩni ũhoro ũcio gũkorwo ĩkwanjeretwo Daya Miami, Daya Miami VIP Club, ũgũre mburoti inya wongererwo kĩa kĩngĩ free. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmũkenia ona mũkũmuongerera mayũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete kũigithia, na koguo ũngĩenda ũhoro makĩria ũka inbox ngũikĩrie mabu nĩgetha ũcagũre o rĩu tene gũtanacagũrwo mũno. 0798 008 008 0798 008 008. No ũkinyĩre Mr. Maina kũhĩtũkĩra 0720 203 721, 0720 203 721 nĩgetha wĩingĩre hada Miami Gardens Matu. Karibuni sana, nĩ ũgũikĩrio mabu nĩgetha wĩcagũrĩre rĩu tene, wenda twĩrĩ wenda tũtatũ, wĩbange tũtirĩ na goro. Jose. Yes. Karibu sana. Asante. Yes. Yeah. Ndiagĩkena gũkuona gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Thengiũ, na nĩ ndakena nĩ kũhe kamweke gaka. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Ah, that's good. Rĩu koguo wa mbere ngũnyite ũgeni. Ĩĩ. Wakamũiria nawe ũkĩnyitĩte mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV ũgeni. Thengiũ. Wĩigua wĩ mũciĩ gũkũ, nĩtwendete ageni. Ĩĩ. Na no hakĩona nĩ mũciĩ mwega. Nĩ kwega mũno gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu hũthĩra kamera ĩno ĩandĩkĩtwo one Ĩĩ. nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Haya, mwĩroreri, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jose kana Kimani. Ndani ndarĩ ũmwe wa arĩa marĩ cũkũra cia Nairobi. Ithuĩ twambĩrĩirie gĩkundi gĩa cũkũra cia Nairobi. Ndamũnyita ũgeni inyuothe mũgĩthikĩrĩria na mũgĩtwarana na ithuĩ. That's good. Jose, kwanyu nĩkũ? Gwitũ mũciĩ nĩ Naikuru, kũrĩa mami witũ na baba witũ marĩ. Nĩ Naikuru, handũ hetagwo Tumaini. Ĩĩ. Tũhe ka description kanini kandũ hihi mangĩhota gũkũrana Jose no nyumĩte gatura ketagwo na thomeire hana, niĩ ndathomeire ningĩ. Haya, Jose nĩ mũndũ waciarĩirwo Nyĩrĩ, Karatina. Mami witũ na baba witũ magĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Naikuru, Tumaini, handũ hetagwo Tumaini. Ngĩthomera Tumaini Primary, ngĩkinya class 6. Hau nĩho ndaremirwo nĩ mathomo tondũ gwitũ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ĩĩ, mami witũ etagwo nyina Aciru. Arĩ na twarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ndakinya class 6 ngĩremwo nĩ gũthoma na ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Niĩ ngĩthiĩ street-inĩ, nĩrĩo ndathire Nairobi ngĩtuĩka. Ũkĩremwo nĩ gũthoma nĩkĩ? Nĩ mathĩna gwitũ, twararagĩra tũkahingĩrwo nginya nyũmba tondũ nĩ gũkombora tũkomborete. Kũrĩa Naikuru rĩu? Ĩĩ, nĩ gũkombora tũkomborete. Twahingagĩrwo nginya nyũmba na twĩna twana tũngĩ twĩrĩ thutha wakwa. Mũrĩ aigana kwanyu? Tũrĩ atatũ thutha, tũrĩ atatũ. Rĩu koguo mathĩna maingĩha ũgĩciria ũrore nako? Ĩĩ, na nĩ niĩ mũkũrũ, rĩu mathĩna maingĩha. Oh, you the first born? Yeah. Okay. Ngĩona mathĩna nĩ maingĩha mũno, ngĩciria thiĩ Nairobi ngethe wagĩrĩru. Nĩ ndonaga andũ arĩa mokaga a Nairobi, arĩa mokaga gĩcagi-inĩ, ngona mehumbĩte wega, ngona maikarĩte wega. Niĩ ngĩciria Nairobi kwĩ mbeca mũno, no rĩu ndiamenyaga kũrĩa irutagwo. Niĩ ngĩoya magũrũ ngiumagara ngĩthiĩ o Nairobi, ndĩcirĩtie nĩ ngũthiĩ kuona mawega. Hihi ngĩkora kũu anga nĩkuo kũũru biũ Ũguo woka makĩria. Nairobi kwa mũndũ ũtoĩ nũ? Ndoka Nairobi, ndokire kwa mũndũ itoĩ nũ. Ona gũka ndokire magũrũ kuma hau hetagwo Tumaini, ngĩtwĩkĩria Girigiri, ngĩũka ngerete ya Naivasha, ngĩũka nginya Nairobi magũrũ. Ehe, magũrũ? Magũrũ, ndiakuirwo nĩ ngari ya mũndũ. Ndokire na ndathire na thikũ 3. Ndarĩ na kĩndũ mĩaka 10. Ĩĩ. Warĩaga kũ? Ndathiaga kũndũ ũguo, nĩ ndarĩ mũnini, nĩ ndahotaga kwĩyaria. Ngathiĩ handũ mũkawa-inĩ ngeyaria, ngauga ũrĩa hana, ngaiguĩrwo tha, ngaheo No irio. Wakuonire Nairobi kũrĩa rĩ? Nĩ kũigua tu ndaiguaga, ndathiaga ngĩũragĩrĩria tu. Ndakinya flyover rĩ, ngĩũrĩrĩria njĩra ya Nairobi nĩ ĩrĩkũ. Arabu ndaugaga nĩ mũndũ no nginya ahũthĩre maheni tondũ ndienda gũcokio thĩna-inĩ. Kwĩna andũ marenda kũnjokia mũciĩ, ngarora thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ witũ, ngona ca ndingĩkirĩrĩria. Rĩu ndahenagia mũndũ gwitũ nĩ Nairobi South C, kũrĩa itoĩ no kũigua ndaiguĩte rĩtwa South C, ona ndiamenyaga nĩkũ. Rĩu ndaugaga gwitũ nĩ South C. Rĩu nĩkĩo ndonagĩrĩrio njĩra ya Nairobi nginya ngĩũka Nairobi. Wararaga kũ thikũ icio 3? Thikũ ya mbere ndararire Girigiri. Ndararire handũ kĩnyũmba kĩarĩ kĩakagwo gĩtarĩ kĩrĩku. Thikũ ya kerĩ rĩ, ngĩrara Naivasha, kũndũ kwarĩ mũciĩ fulani. Ngĩthiĩ kuo ngĩyaria, makĩndaria kũu, ngĩrara kũu. Rũcinĩ ngĩroka kumagara, ngĩthiĩ nginya Nairobi mũthenya wa gatatũ. Okay, so wakinya Nairobi? Rĩu ndakinya Nairobi ngĩambia gũikara kũu. Rĩu ndeciragia nĩ ngũthiĩ nyonete mbia tondũ ndaiguaga nginya athũngũ nĩ maheaga mũndũ mbia. Rĩu ndonaga mũthũngũ ngamwĩra ahe mbia. Ndiũĩ nginya gĩthũngũ wega. Ĩĩ, maica makĩritũha mũno. No rĩu ngĩkira ngĩka mathabu ma gwitũ na kũu Nairobi ngĩona Nairobi ona kwĩna thayũ. Gwitũ gũtirĩ thayũ, baba witũ nĩ arahũra, mami witũ nĩ aranegenera, twĩna thĩna, ndirĩ na thayũ. Thukuru ndĩ mũmene niĩ ta ciana ciothe tondũ nĩ ũrĩa ndĩna thĩna. Ndathiaga nginya thukuru ndĩ mũtarũkĩre, nginya itarĩ iratũ, nĩ ndathiaga nginya itarĩ mabuku. Rĩu ngĩona life ĩyo ya mũciĩ, ngĩona ona kaba ya Nairobi. At least ndĩna thĩna gũkũ, no ndĩna thayũ. Tondũ nĩ ndakĩhang'aga ũguo ngakĩona gĩa kũrĩa, nĩ Rĩu ndahoyahoya. Woka gũikara ha kana woka kũrĩ ũ? Tondũ nĩ wakinya. Ndoka Nairobi stage ya mbere rĩ, ndathire tea room. Tea room rĩu hatirĩ, rĩu ngĩamba ngĩmenya tea room, hatirĩ handũ hangĩ ndoĩ. Ndaikarire tea room kĩndũ ta wiki 3 itarĩ ndauma hau. Rĩu njũrũraga hau tea room. Rĩu ngĩcoka rĩu ngĩmenya Nairobi ũguo kũingaingĩra ũguo. Rĩu ndokire niĩ ngĩũka, ndokire kwĩ mũndũ itoĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndoĩ Nairobi. Ndokire o ũguo tu. Ndathi Nairobi, ngiumagara ndathi Nairobi. So ũkwambĩrĩria mũtũrĩre wa Nairobi atĩa? Tondũ ndũkĩũĩ mũndũ, andũ amwe me gũkũ taũni ũtukũ nĩ cũkũra. Niĩ ndakinya Nairobi rĩ, nĩ ndetigĩrĩte mũno, ndiendaga gũtuĩka cũkũra. Arabu meciria makwa matiarĩ no nduĩke cũkũra. Niĩ ndaugaga ngũka nyone wega, nyinũke. Hĩ, ndaikara ta thikũ 3 ũguo, rĩu ngĩanjia kũhũta. Ndirĩ ndĩramenya life ya kũhoya, na gũthiĩ gwetha irio kũrĩa cũkũra ihoyaga. Ngĩhũta mũno. Hihi ngĩthiĩ handũ harĩ na cũkũra, ngĩara nginya ũguo, ngĩmera ũrĩa njĩtagwo, ũrĩa haniĩ, ũrĩa ndariĩ. Ngĩmera ndĩ mũhũtu. Makĩnyonia ũrĩa mekaga mũndũ akona irio. Tũgĩthiĩ. Makwĩrire mũndũ ekaga atĩa? Nĩ kũhoya. Ũgathiĩ ũkahoya mũndũ gakũmi, okorwo ti ũguo, nĩ kũrĩ indo ingĩ makuaga. Citagwo mathiũku, twacitaga mathiũkũre. Rĩu nĩ ngũkũhoya wanyima ngũhake, okorwo nĩ ta mai, ngũhake. Rĩu ngĩonio nginya gũtunyana. Rĩu ngĩmenya wĩra na niĩ. Rĩu ngĩikara life ĩyo ya cũkũra. Rĩu Kĩambere ngĩikara ndĩ na cũkũra either rĩu. mũndũ akũhe gĩa thayũ. Ĩĩ, niĩ Aga. ndakũhoya gĩa thayũ na wanyima. Nĩ ũkũrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo. Ĩĩ. Target yaku yakoragwo ĩ atumia kana athuri? Niĩ gũtirĩ mũndũ itahandaga. Niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe itahandaga, nginya anake nginya airĩtu. Bora tu nĩ nyone, ngũthimĩre ũguo wega nyone we ndũĩ Nairobi wega. Nĩ nĩ ũkũrora wone mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa arathiĩ, nĩ mũndũ mũgeni. Rĩu nĩ ngũkũhanda o ũrĩa ũhana. Wambĩcĩtwo ha? Niĩ ndarĩ Gĩkomba, Tea Room, na Uhuru Park. Rĩu kũu icio nĩcio ciarĩ base ciakwa ingĩonekana. Kũu no kuo mwakomaga? Kũu no kuo twakomaga. Nĩ wagĩũka na wambĩrĩria maica na nĩ wahota rĩu hihi gũkĩonio njaro cia gũgĩthũkũma na na gũtunya andũ. Ũkwĩ realize after ihinda rĩigana atĩa na challenges nĩ irĩkũ mwageragĩra hĩndĩ ĩyo watuĩka cũkũra? Nduĩka cũkũra, kwanja Cũkũra nĩ irĩ challenges by the way? Nyingĩ mũno. Cũkũra nĩ ikoragwo na challenges nyingĩ mũno, nĩ irĩ mathĩna maingĩ mũno. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũraura, nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ harĩa ũrakoma rĩ, ũkomaga haha nja andũ mahinga wĩra. Ona andũ a maraga indo. Mahinga wĩra rĩ, hau nĩho ũthiaga ũkereki na ikũnia rĩaku. Rĩu kwaura ma, mbura ĩyo no nginya ĩrĩtonya hau. Rĩu nĩ ũkurĩrwo nginya hau, na ta rĩngĩ wĩ mũrĩu, nĩ ũnyuĩte magamu, nĩ ũnyuĩte bangi, ũkaga kwĩigua. Ona nĩ tũkoraga nginya andũ makuĩrĩire o kũu. Araurĩirwo, araurĩrwo, araurĩrwo, aragĩa heho biũ, arakua. Nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno kũu. Rĩu we wanyuaga nginya ngamu na bangi? Niĩ gũtirĩ kĩndũ itahũthagĩra, nginya ndawa cia kũrebia. Gũtirĩ kĩndũ itahũthagĩra. Okay. Hĩndĩ ĩno yothe aciari aku maroiga wĩ kũ? Niĩ ndauma gwitũ rĩ, rĩa mbere gũcoka kuo, ndacokire kĩndũ 2014. Ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩkora kũrĩa mami witũ maikaraga rĩ, nĩ mathamire mburoti ĩyo. Ngĩũrĩrĩria, ngĩũrĩrĩria, ngĩũrĩrĩria. Arĩa ndoragĩrĩria rĩ, ngĩona ta mataranyita. Niĩ ngĩcoka Nairobi, tũtionanire 2014. Rĩu ni mami witũ ndiũĩ ũrĩa maugaga, tondũ ndiamahũragĩra, matiarĩ thimũ. Tondũ okorwo nĩ marĩ na thimũ, no nĩ ingĩakuĩte namba ngamahũrĩra. Rĩu matiarĩ na thimũ. Rĩu ndiũĩ ũrĩa meciragia ndĩkũ. Matiamenyaga. Macokire gũkuona wega rĩ? Macokire kunyona wega hĩndĩ ĩrĩa twahostirwo Njata TV. Haya, tareke tũcoke thutha kidogo. Hĩndĩ ĩno ũreka maũndũ maya mothe rĩ, nĩ ũgũcemania na andũ mena silaha tondũ nĩ ũtukũ? Andũ makoragwo na silaha kũu. Nĩ ũgũthiĩ ta rĩngĩ no ũgũthiĩ gũkoni gwĩka atĩ gũtunya mũndũ. Ũgakora nake nĩ wa kũu, nĩ mũkora onake. Ũgakora nginya ena kahiũ. Ũgakora, rĩu no ũikare wĩ ritho. Kũringana na ũrĩa ũgĩthiĩ kũrora ũrĩa ũrathiĩ kũrora. So nĩ woka na wa join squad ya Nairobi. Nĩ kũrĩ marĩhi ma gũtuĩka cũngũra? Marĩhi ma gũtuĩka cũngũra gũtirĩ. Gũtirĩ na entry fee? Gũtirĩ. Wona wathiĩ bora tu nĩ watuĩka wathiĩ gũtuĩka cũngũra, bora tu nĩ mũiguane na arĩa wakora kũu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩragio. Haya, no gũtirĩ baida o yothe wonire na gũtuĩka cũngũra? Ni gũtirĩ baida ndonire. Koguo woimire thĩna-inĩ ũyũ ũgĩthiĩ thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ? Ndaumire thĩna-inĩ ũyũ ngĩthiĩ thĩna-inĩ ũyũ, no kĩrĩa ndateithĩkire nakĩo ndĩ cũkũra rĩ, at least ndagĩaga thayũ. Nĩkĩo ona iteciragia kũinũka. Ndarĩ na thayũ tondũ ndĩreka ũrĩa ndĩrenda, ndirorio nĩ mũndũ nginya ningĩ ndirahũrwo. Warĩ na ga freedom fulani? Ndarĩ na ga freedom fulani. Ndarĩ na gathayũ karĩa ndagaga mũciĩ. Tondũ rĩu nona mũciĩ kwĩna mathĩna, gũtirĩ thayũ. Rĩu ũkona ningĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkĩra kwaga thayũ. Rĩu Nairobi ndonaga thayũ atĩ nĩ hotete kũmingwo na cũkũra nyingaingĩ kidogo, tondũ he cũkũra tuokaga kũhe nguo harĩa Jivanji o mweri 24 December. Tuokaga na rĩngĩ tũgoka na irio. No wathikĩrĩria aingĩ makuga matingĩenda gũcoka mũciĩ. Ũgwĩciria nĩkĩ? Nĩ andũ aya makoragwo me different. Kwĩna andũ makoragwo maumĩte kwao nĩ mathĩna different. Kwĩna angĩ matarĩ aciari, kwĩna angĩ matecagwo nĩ aciari ao, ta andũ a kũhikwo nao. Rĩu niĩ ndĩ wa kũhikwo naniĩ. Nĩ ndonaga thĩna mũingĩ mũno kuma gwĩ baba witũ na twĩna thĩna. Rĩu andũ rĩu acio a kũhikwo nao marĩ mathĩna maingĩ mũno, nĩ monaga mathĩna maingĩ mũno. Rĩu ũkona mũndũ ũcio na ndangĩrirĩria kũinũka kwao nĩ ũrĩa ekirwo, kana ũgakora nĩ mũmene nginya nĩ ciana ciao icio ingĩ, akamenwo kwao. Ũkona mũndũ ũcio ndangĩenda gũcoka mũciĩ kwao. Apart from mamu wanyu na baba wanyu, family ici ingĩ nĩ ciakũmenyete mbere ĩyo kana ciamenyete woka gũcũkũra Nairobi? Gũtirĩ mũndũ wamenyire. Ona mami witũ ndamenyire kũrĩa ndathiĩ tondũ no kuma ndaumire rũcinĩ. Ndaumire rũcinĩ kwanza kwarĩ kĩndũ thaa 11. Ngiuma ngĩthiĩ. Wĩra ibu yothe ya gũcũkũra nĩ ũiguaga ũiganĩire, ĩ ũkaigua hau nĩho wagwo nĩ gũkorwo rĩ? Despite ya gũkorwo nĩ wahũthagĩra ndawa na ndĩ tondũ indo icio nĩ itũmaga mũndũ aigue rĩu harĩa arĩ nĩho abataire gũkorwo. No marĩ tondũ nĩ ciagĩthiĩ ikagũagũa rĩ, ndũkĩrĩ ho ũgeciria nĩ ũrahĩtia nĩ gũkorwo wĩ part ya cũkũra. Haya, ndawa kana maũndũ macio wekaga ma kũiya andũ na kĩ, ndũiguaga magĩkũrĩa? Ndawa cia ndagwa gwĩthia kĩrĩa ndawa na bangi rĩ, nĩ ndaikaraga ngakira. Ona ngakira ndĩ iko ũguo ngarĩra. Ngĩyũria ndokire gũkũ nĩkĩ. No ngacoka ngona, ngacokia maitho na thutha, ngorora gwitũ ũrĩa kwahana. Ngona kaba ndĩ haha, tondũ gũkũ ndĩ mũingĩ-inĩ wa andũ, na ta rĩngĩ nĩ ngacemania na mũndũ ũkandeithia. Rĩu ngona kaba ndĩ kũu. No nĩ ndakiraga ngauga mũtũrĩre ũyũ ti wakwa. Niĩ kũhoya nginya nĩ ndahoyaga mũno. Nĩ twahoyaga nginya na cũkũra. Nĩ ndetaga cũkũra tũgacokanĩrĩra ũguo tũkahoya. Tũkahoya biũ. Tũkera Ngai atũhererie maica. Na ndũracemania na mũndũ ũyũ ũkona agakuona? Aca, ndirĩ ndacemania na mũndũ njũĩ. Kana ũgathiĩ kũiya mũndũ ũgakoragia mũndũ anga nĩ ta witũ. Aca, ndirĩ ndacemania na mũndũ njũĩ. Nairobi maica marĩa mothe ndaikara, ndirĩ ndacemania na mũndũ njũĩ. Tondũ ndaumĩte ndĩ mũnini, rĩu nginya andũ aitũ aingĩ matianjũĩ. Rĩu niĩ ndaumire ũguo gũtirĩ mũndũ anjũĩ. Ta reke tũcoke rĩu harĩa mwoka kũmenyekanĩra. Nũ ũyũ wahota kũ identify atĩ no mũine kana nĩ mũinaga, nĩgetha mũtware kana mũconnect na TV? Aya, twĩ street-inĩ rĩ, nĩtwanyitanire andũ atatũ. Tũkĩanjagia kũina, rĩu no twatwaranaga rĩu timu njega. Rĩu tũkĩanjia kũrutana nginya kũrĩa street-inĩ tũkarutanaga atĩrĩrĩ, to nginya tũiye, na to nginya tũborane nĩguo tũrĩe kana tũikare. No twĩke maũndũ mangĩ na tũgateithĩka tũtekũhũra andũ ngeta. Tũkĩanjia gũbundithania nginya gũtiga bangi, gũtiga ndawa, gũtiga ngamu, gũtiga kĩ, indo icio ciothe twahũthagĩra. Tũkĩambĩrĩria gũbundithania ũguo tũrĩ atatũ. Na tũgĩtwarana wega mũno, tũkĩanjia nginya kũinaga, tũgĩcemania tũrĩ atatũ twĩna iheo cia kũina. Tũkĩanjia kũinaga, tũkĩina, tũkĩina. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, tũgĩkora mũndũ warĩ na makamera. Harĩa, ĩtagwo atĩa? Harĩa ũgĩthiĩ Kameme. Longonot Place kana gatagatĩ ga Central Police na hau ũguo. Hau ũguo, handũ hau. Tũgĩcemania na mũndũ warĩ na kamera. Andĩkĩtwo Njata TV haha ũguo. Tũkĩmũkora, tũkĩmwĩra ithuĩ no tũine tũinaga ĩ, no tũtwende tũteithĩke gũteithio. Tũtiarekondete rwĩmbo hĩndĩ ĩyo. No twarĩ na rwĩmbo rũmwe twatungĩte rwa cũkũra cia Nairobi. Nĩ twendaga, rĩu twahoyaga ũteithio kũndũ kũingĩ na kũrĩ andũ aingĩ. Rĩu nĩrĩo atwĩrire ka interview kanini. Agĩtwara tu na gakamera ũguo. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩta. Twarĩ na thimũ, yarĩ na mũndũ ũmwe. Rĩu njama ũcio rĩ, akĩmũhe namba yake ya thimũ. Tondũ twaikaraga hamwe tũtiatiganaga tũrĩ atatũ. Rĩu nĩho amũhũrĩire thimũ, Akĩmwĩra tũthiĩ Njata TV. Nĩho nĩho twahostĩirwo. Koguo mwacemanirie nake kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria? Twacemanirie nake ũguo twĩ mĩhang'o-inĩ itũ. Tiga mwamwarĩirie mũtingĩraumire maybe. Tiga twamwarĩirie ta rĩngĩ tũtingĩateithĩkire. Cukura aya nĩ a twambe tũmenye tondũ mwahostwo nĩ kwagĩire na discussions na gũkĩriga cukura nũ. Cukura twarĩ niĩ, Dennis na jamaa wetagwo Derrick. Na bado harĩ ona ũngĩ wetagwo Safara Gathimiti. Tamba ũnjĩre atĩ he kanda ndahostĩte no ndiaire interview yayo. Yugaga ikaraga harĩa Kimbo na hau ũguo mũgũthana thĩinĩ kanyũmba atianga keho na yugaga ona yarĩ o cukura. Kanda nini we ndiameka ndikan Dennis kana I don't know but the guy na story ĩrĩa araheana Kibo. Na gwatuĩkaga hao no na hau bado nĩ kũrorĩte mũciĩ. Maybe ni James JM. Ũcio twacokania kũnyitana nake twauma thutha-inĩ. Twauma cukura-inĩ. Ũguo main cukura cia Nairobi no nau. Twarĩ niĩ, Dennis na Derrick. Na jamaa wĩtagwo Derrick. Acio nĩ ithuĩ twarĩ main cukura. Ithuĩ twathondekete timu ya cukura. Tondũ ona Safara Gathimiti rĩ, nĩ kũmũkora twamũkorete handũ. Tũkĩmũingĩria gĩkundi-inĩ gĩa cukura cia Nairobi. No arĩ o cukura. No arĩ o cukura. Rĩu tũkĩmũingĩria gĩkundi-inĩ gitũ. No nĩ ithuĩ twabomete gĩkundi kĩu. Rĩu na James JM rĩ, twabomire nake tumĩte street-inĩ. Twauma nĩrĩo twacemanirie nake. Tũgĩkora nake nĩ araina wega, tũkĩina nyĩmbo nake. So nĩ mwathiĩ mwaheo airtime na mwakĩonanio TV-inĩ. Harĩ ũndũ mwagunĩkire naguo? Niĩ nyambe njuge nĩ ndagunĩkire niĩ. Nĩ ndateithĩkire tondũ nĩ ndaumire harĩa ndarĩ, nĩ ndakinyũkithirio ikinya rĩngĩ. Tondũ ndarĩ cukura hĩndĩ ĩyo, no after hau rĩ, ngĩmenya maica ti mau. Ngĩonio hena maica mangĩ ingĩikara matarĩ ma cukura. Na andũ anyu makũmenyera hau? Na andũ aitũ nĩ mamenyera hau. Nĩ ndacoka gwitũ rĩu, ona andũ rĩu nginya andũ aitũ biũ biũ othe nĩ mamenya rĩu nĩ twamenyana. Na nĩ maigua ũkoragwo wĩ cukura ya Nairobi? Rĩu nĩ ndĩmaigua ndĩ cukura. Nĩ moragia kũrĩa mwana wao athire? Ndiguaga nĩ moragia. Nĩ maikaraga makĩũragĩrĩria kũrĩa ndathire. Rĩu gũtiamenyekanaga kũrĩa ndĩ. Matiamenyaga kana ndakuire, kana ndĩ muoyo, kana ndĩ kũ. So after the interview rĩ, he rwĩmbo ndiũĩ kana nĩ rwaku kana nĩ rwa Dennis kana he rwĩmbo rwamenyekana mũno ga season kau rwatuĩka nĩ rwa cukura cia Nairobi. Nĩ inyuĩ mwatungĩte kana rwarĩ rwa individual? Nĩ ithuĩ twatungĩte rwĩmbo rũu, twatungĩte tũrĩ atatũ. No Dennis ekĩrwo-inĩ wika. Na mwarĩ sawa? Twarĩ sawa. That's good. So after the interview no ũgeka mũtũrĩre gaku nĩ konekire kamba gacenjia? Rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wambire ũgĩcenjia at least kaũndũ. Ngiuma ũrĩa ndarĩ, ngĩũka karevo kangĩ. Onokorwo tũtiateithĩkire ũguo mũno, tondũ hena andũ twacemanirie nao. Itamenyaga kana nĩ gũtũkungia matũkungagia wara, kana nĩ atĩa gwathire. Hau ndindatherũrwo nĩ ũhoro ũcio, ndindamenya ũrĩa gwathire. Tondũ nĩ twaheirwo pay bill ya kũheana twathiĩ kũrĩa kĩrĩa interview-inĩ. Na tũkĩheana pay bill ĩyo. No mbeca iria ciothe ciaingĩrire hau rĩ, gũtirĩ na ciringi tuonire. Gũtirĩ na mbeca ona ĩmwe tuonire. Tondũ Pay bill ĩrĩa gwatuĩkaga mwaheo? Pay bill ĩrĩa twaheirwo, gũtirĩ mbeca ona ĩmwe niĩ ndonire, ciringi ona ĩmwe. Tondũ twaikarire ta wiki ĩmwe, tũkĩrora andũ aya ũrĩa maratũtwara ngoo rĩ, tũkĩanjia kũmahũrĩra thimũ, matũnengere mbia. Rĩu hau nĩho story ciokĩire. Makĩanjia kuga twarĩ cukura cia Nairobi, cia kĩrĩa, cia fake, twarĩ cukura fake. Magĩtũtũmĩra harĩa twaikaraga kũrĩa twathire gũkombora nyũmba rĩ, magĩtũtũmĩra mũtumia. Mũtumia ũcio rĩ, ndatũmenyaga. Agĩũka handũ twaikarĩte, handũ hau ũguo twaikarĩte ũguo tũgĩota riũa. Agĩũka kuga atĩrĩrĩ atĩ hena imwana ciraikara gũkũ mburoti ĩno ĩ, ciraita cukura cia Nairobi na nĩ fake na nĩ mĩko, Mĩkora. nĩ mĩkora. Ithuĩ twĩ hau tũkĩigua. Rĩu tũkĩamba tukiuga atĩrĩ tũtikwamba kwaria ĩ, o andũ aya matikarũgĩre ĩ, mauge twĩ mĩkora. Tũgĩkira, mũtumia ũcio auma rĩ, tũkĩmũbuata. Agĩthiĩ gwake, tũkĩthiĩ nginya gwake, tũkĩmũria atĩrĩrĩ, tũigua ũkiuga ũhoro wa cukura cia Nairobi ĩ, na ndinamenya kana nĩ ũmoĩ. No ithuĩ nĩtwakũigua ĩ, ũmoĩ atĩa? Rĩu hau nĩho mũtumia ũcio ndendire gũtuona. Akĩanjia kuga ĩhĩ, umai gwakwa, mwĩ mĩkora fake, mũrĩ andũ fake, mwĩ mĩkora. Hau akĩanjia gũikara kuga ũguo, agĩthiĩ gwa borithi. Akĩamba, rĩu tũgĩcoka nyũmba, tuona nĩ arakara rĩ, ithuĩ tũgĩkira, tũgĩcoka nyũmba. Twacoka nyũmba rĩ, nĩ ũratũreheire andũ marĩ atatũ. Atĩ atĩ nĩ thigari magĩũka nyũmba, matũkora nyũmba rĩ, rĩu nĩwona tũrĩ ona ũcũkũra witũ, tũtirĩ tũraribomu wega. Rĩu mũndũ andũ ta atatũ gũtũrehera nyũmba na tũrĩ atatũ rĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩtwĩka. Tũkĩmahũra. Atwĩte nĩ thigari, matiarĩ uniform, matiarĩ kĩ. Tũkĩamba tũkĩmahũra acio. Twamahũra rĩ, nĩrĩ orire ona twamahũra akĩũra mũtumia ũcio. Agĩthiĩ gwa borithi. Athiĩ gwa borithi rĩu thigari original igĩũka. Tũkĩnyitwo. Tukiuga ithuĩ ona nĩtũkũreheirwo andũ angĩ haha makũhanaga ona nona nona twamahũra. Mũtumia ũcio tũgĩcira nake kũu gwa borithi. Ĩtagwo Mwea Police Station. Tũgĩcira nake. Thigari ciathikĩrĩria kesi na cira ũcio rĩ, magĩtũrekereria magĩtwara tũtirĩ na mahĩtia. Mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno. Nyonaga ta marĩ hamwe na arĩa marĩ na mbia. Nĩ ta marĩ hamwe. Tondũ twacira rĩ, nĩguo cira nĩ wathira, twarekererio. Na tũkĩrwo tũikare na thayũ. Tukiuga gũtirĩ na mũndũ wĩna ũru na ũngĩ. Haya, twarekererio mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno, ndakenire, agĩthiĩ kwa OCPD. Athiĩ kwa OCPD rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩtwo nĩ OCPD. Twathiĩ kwĩ OCPD ona ndendire gũtũigua, ndendire nginya gũtuona, twathire tũhetwo irore, tũgĩtwarwo nginya njera. Twatwarwo njera tũkĩohwo, tũgĩthiĩ, ĩtagwo njera kana ĩtagwo ndũ? Rũmande. Ĩĩ. Tweterere mũthenya wa cira. Twacira rĩ, tũkĩheo bodi ya ngiri twendi. Bahati rĩ, Dennis nĩ aheanĩte namba yake ya thimũ. Rĩu kwĩna andũ matũhũragĩra na thimũ, na magatũikĩria mbia na thimũ. Rĩu kwĩna andũ ma Amerika matũhũrĩire na thimũ, twaigĩte namba ciao. Twanyitwo tũkĩmahũrĩra thimũ tũkĩmera twanyitwo, na tũrĩ atatũ, na tũretia mũndũ ngiri twendi twendi. Tũkĩona mbeca icio tũkiuma. Twauma rĩ, mũtumia ũcio agĩcoka akĩrega gũkĩci. Twaikara twĩ kũu njera rĩ, tũikarire kĩndũ thikũ ithatũ, tũtonete mbia icio, na nĩguo twĩka atĩ tũheo bodi. Thikũ icio ithatũ rĩ, nĩrĩo ũhoro wahunjire mũno twĩ kũu thĩinĩ. Nĩ tũtirĩ na thimũ, tũtirĩ na kĩ, tũtirahota nginya kwaria, tũtirĩ mitandaoni-inĩ. Ũhoro nĩrĩo wahunjire mũno, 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 mũno. Atĩ tũrarĩ nginya na tũhiũ na twĩ njera. Matũhũrĩte nginya mbica twĩna bĩngũ. Harĩa itamenyire twahũrĩirwo ha. Ingĩ magĩbĩki nginya news, makiuga nginya news-inĩ igĩtwarwo news-inĩ, tũrarĩ mĩkora, ona nĩtũranyitirwo. Rĩu ithuĩ tũkiuma rĩ, twakora mbia nĩ ciathire. Gũtirĩ mũndũ tũrona, gũtirĩ mũndũ tũngĩhota gũkinyĩra. Rĩu mbia igĩthiĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũrĩ o atatũ? Ĩĩ, tũrĩ o atatũ hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Tũrĩ o atatũ o ũrĩa tuma kũrĩa Njata, tũrĩ o ũguo atatũ. Mbeca ici cioetwo kũgerera TV ya Njata nĩguo? Ĩĩ, cioetwo kũgerera TV ya Njata. Na no twathiĩte Inooro FM. Koguo no ciaingĩrĩte nginya kũu kuma kũu. Ciothe gũtirĩ kĩndũ tuonire ona ciringi. Ĩĩ, no warĩ na paybill ĩno? Ndirikanaga mũndũ ũcio ũrĩa etagwo. No akĩrĩ o wa media. Ĩĩ, akĩrĩ wa, aca ndarĩ wa media. Hena mũndũ watũtwara, hena, hena kũndũ twathire, mũndũ ũcio nĩwe watũthondekeire paybill ĩyo. Agĩtia paybill ĩyo. Nĩwe warĩ nayo? Nĩwe warĩ nayo. No nĩ atũhete nginya ũrĩa twaroraga. Twaroraga na thimũ. Tondũ yandĩkĩtwo Street Foundation. Rĩu ndimenyaga ũrĩa Rĩa gwathiĩ. mũico kũmĩrora yarĩ na mbia cigana? Niĩ ngĩmĩrora nĩguo twanjie gwĩtia mbia rĩ, yarĩ na kĩndũ ngiri magana matano. 500,000? Ĩ, ma mbeca igũrũ. Ĩ, yarĩ na ngiri magana matano na mbia igũrũ. Rĩu nĩho twambire kũmĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngiuga niĩ no nyende kũigĩrwo nduka. No na ingĩigĩrwo nduka rĩ, at least nĩngũhota kwĩrũgamĩra mũtũrĩre wakwa. Rĩu tũkĩanjia kwaragia nao ũguo. Tuona ta marandirĩ rĩ, tũkĩmagia mũno rĩ, hau nĩho marehire thĩna. No ta mũcoro marĩ naguo mbere. Haya. Ndimenyaga ũrĩa gwathire. Cũkũra ici ciakinyire handũ ikĩingĩha. Gũtuĩka ĩhĩ, kwĩna cũkũra ingĩ iria yongerera. Rĩu gũtiramenyekana cũkũra cia Nairobi no haca. Rĩu tuongereire timu nona twatunywo mbia. Rĩu tũkĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩ. Nĩ twagũrire karendio. Twathiaga tũkĩinaga nako. Tũrĩ atatũ. Rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ, na tondũ kũrĩ na andũ marenda ũteithio witũ rĩ, rĩu marona, rĩu nĩ maronaga twĩ media-inĩ magĩcia twĩna mbia. Rĩu kwĩna cũkũra cirenda ciratũhoya tũciteithie. Magatwĩra tũmateithie. Rĩu twĩna karendio gaka rĩ, tũkamera nĩko gaka rĩ, nĩko tũrĩthiaga nako gũthũkũma. Kĩrĩa tuona rĩ, tũkarĩa. Tũkaiga cia nyũmba, maica magathiĩ na mbere. Hau nĩho twambie gũbomu ngurubu ingĩ nene nene rĩu. Tondũ ngurubu ya cũkũra cia Nairobi thaa ici, ĩna kĩndũ andũ twendi. Okay. Koguo no wanjoinire immediately? Eh? No wanjoinire immediately mwauma njera? Twauma njera rĩ, hena jamaa wĩtagwo Matũ. Ũcio nĩwe wanjoinire. Hĩndĩ ĩyo ona atũhũragĩra thimũ nginya twĩ njera. Atuma njera nĩrĩo okire. Rĩu tũkĩendelea na maica make. Tũgĩthiĩ ũguo tuongereire andũ ta Oĩkaine atĩa? Ũcio matũ ndoĩkaine mũno. Okay. No nĩ wa timu itũ, nĩwe wanjoinire e wa mbere. Haya. Hau. James nake okĩra kũ? James rĩ, nake twĩ kũina, tũkĩina kimbo rĩ, nĩkuo twacemanĩirie. Nake agĩbomu ngurubu, agĩtwĩra, "Ĩ, tũraina wega ĩ, no nyende tũine hamwe ĩ, tondũ ndĩna kĩheo gĩa kũina." Agĩbomu nake akĩingĩrĩra hau, nĩwe warĩ wa kerĩ. Hagĩũka ũngĩ wetagwo Pinche, agĩbomu onake ho. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo. Sabara Gathimiti nĩ wanyu? Sabara Gathimiti rĩ, twabomete nake ngurubu tene twĩ kũrĩa street-inĩ. Rĩu twabomu nake rĩ, nĩ twainaga, twathiaga tũkĩinagĩra andũ. Twaheo namba rĩ, akaheana namba yake. Aheana namba yake rĩ, tũkaga gũkinyĩrwo nĩ ũteithio ũrĩa twaheo, tondũ tũtikaraga handũ hamwe nake. We arĩ na gwake, ona arĩ na mũtumia hĩndĩ ĩyo. Arĩ na gwake, ithuĩ twarĩ gwitũ, twaikaraga. Mũtumia cũkũra? Ndikana arĩ cũkũra, no arĩ na mũtumia. No we arĩ cũkũra? Ĩ, we arĩ cũkũra, no nĩ taribomete hanini, no maica make marĩ o gũcũkũra. Twatindaga o kũu cũkũra-inĩ, no nĩ arĩ na gwake, athiaga nyũmba, no arĩ cũkũra. Rĩu rĩ, twaheo, twaheana namba yake rĩ, aheo ũteithio rĩ, ndatũkinyagĩria. Rĩu tũkĩona mũndũ nĩ aratũkungia wara, tũkĩamba tũkĩmũiga thĩ kando, tũkĩendelea, tũgĩfocus tũrĩ atatũ, tũkĩendelea gũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Inyuĩ mwariganĩire kũ kana tondũ mwacokire mũkĩona ta mwahurunjũka, no mũkĩhana ta mwa tiga rĩu nĩ mũndũ oige arĩ cũkũra rĩ, ndũngĩmũririkana wega. Nĩma. Na rĩtwa rĩu cũkũra Nairobi rĩkĩhana ta rĩoywo nĩ andũ specific. Rĩu twauma kũu rĩ, nĩ twacokire tũgĩthĩnĩka mũno, kwanza time ya COVID. Nĩ twathĩnĩkire mũno, nĩ twamenyerete gũthiaga tu na karendio, tũgathiĩ taũni-inĩ, tũkainĩra andũ, tuona 500, mũndũ akaiga merĩ ma nyũmba, akarĩa matatũ. Rĩu time ya corona nĩ twathĩnĩkire mũno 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 mũno. Niĩ nginya ngĩcoka na thutha, ngĩcoka thutha nginya kũrĩa ndathiaga street-inĩ ngakoma wiki, ngona kana no nguona mawega kũu. No mũndũ ũmwe witũ nĩ aumĩrire, wĩtagwo Dennis. Nĩ ateithĩkire, tondũ at least nake rĩ, twathiĩ kũrĩa Njata rĩ, nĩ aheanire namba yake. Niĩ ndiarĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo. We nĩ aheanire namba yake, koguo nĩ anyitũkirie andũ kadhaa. Rĩu akayagĩra akamahoya ũteithio. Rĩu tũkĩhurunjũka, niĩ ngĩcoka na gũkũ gwitũ, ngĩcoka nginya street-inĩ. Derrick nake agĩthiĩ njĩra ciake, na Dennis agĩthiĩ njĩra ciake. Akaunti ĩno ya YouTube ya cũkũra cia Nairobi nĩ yao? Cukura akaunti ĩyo rĩ, yarĩ itũ tũrĩ ita tũrĩ atatũ, tondũ nĩho nyĩmbo citũ ciothe nginya iria twainaga twĩ hamwe cirĩ. Rĩu details ciarĩ cia Dennis. Twathiĩ athiaga akĩgarũra, tondũ nĩ acokire akĩina nyĩmbo nyingĩ. Rĩu akĩina nyĩmbo nyingĩ gũtũkĩra, rĩu akĩmĩgarũra ĩgĩtuĩka yake, nĩwe ũrĩagĩra. Haya, Sabara nake ndĩona nake arĩ na channel yake. Sabara Gathimiti ndarĩ na channel, acokire kũhingũra thutha ũcio. Twavuma kũrĩa Njata rĩ, nake nĩ eyumĩririe. Nĩ mũndũ wa kwĩyari, nake akĩarangi ũguo, akiuga twarĩ hamwe ũguo. Akĩ-interview nake nĩ andũ angĩ, akĩnyitwo nĩ andũ angĩ na agĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. We nawe ũgĩikara ũguo? Rĩu niĩ ngĩtigwo ũguo twĩna Derrick, mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Rĩu tũkĩhurunjũka ũguo ya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he handũ hatuĩka atĩ he mũndũ mwakoni 800,000 na cia trendi mũno thĩinĩ wa social media, na gũgĩtuĩkio na andũ othe nginya memerekia nginya ũ andũ moĩkaine othe magĩposti makiuga mwĩ mĩkora, mũtirarĩ cũkũra, mũrarĩ mũndũ cia gũkonia andũ. Hau naho hathire atĩa kana hathire atĩa? Story ĩyo ndindamenya wega, tondũ tũtiarĩ hamwe. No ngwĩciria nĩ maũndũ marĩ ma Dennis, no ndiamimenyire wega tondũ tũtiarĩ hamwe. Ĩĩ. Wabuatĩrĩra waiguire atĩa kwarĩma? Arabu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiarĩ na thimũ, ndingĩra social media. Rĩu nĩ mũndũ wanjĩtaga akanjĩra, "Haiya, cukura cia Nairobi no gũtrendi, mũratrendi, nĩ mũratunyire mũndũ mbeca cigana ũna, nĩ mũrakonire mũndũ." Rĩu hau nĩho ndamenyeire mbeca icio ciarĩ cia foundation. Yao? Ya Dennis anjĩrĩirie foundation ya gũteithia cũkũra. No nĩ ndathiaga kuo, ona ndĩrĩ o ũguo, nĩ ndathiaga tu ngaceracera ũguo, ngacoka ngathiĩ. Atĩ ciarĩ cia foundation, ahetwo ngagũre mũgũnda. Rĩu kuma hau ĩ, story ĩyo yani ndingĩenda kũmĩheana tondũ ndiũĩ nĩ matũhũ ingĩheana. Ndimiũĩ wega, ndi ndathererwo nĩ ũhoro ũcio. Tondũ Koguo we nake- ndwarĩ part ya ngiri Aca. icio 800? Ndiarĩ ho niĩ. I think yarĩ ya Dennis. Okay, rĩu we nĩkĩ wĩkaga ũmũthĩ? Rĩu niĩ ndutaga wĩra o harĩa ndona, gĩbarũa kũrĩa ndona, tondũ niĩ nĩ ndacokire na thutha mũno kĩndĩ hĩndĩ ya kinya COVID. Niĩ ngĩendia indo ciakwa hakuhĩ ciothe, redio ĩrĩa ndathiaga nayo ngĩendia nĩ ũndũ wa kũrĩha nyũmba, tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩndĩhĩra nyũmba. Ngĩendia Rĩu niĩ ndutaga wĩra o harĩa ndona. O harĩa wona atĩa haswa ũngiuga nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndutaga gĩbarũa. Ũikaraga kũ? Na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mang'u. Mang'u. Ĩĩ. Ororete Juja. Ti Juja. Wĩ Jomokori. Ũingĩre na njĩra ĩyo handũ hetagwo Mang'u. Ah, o na kũu thĩinĩ okay ndahona. Ĩĩ. Koguo kũu nĩkuo ũikaraga. Na nũ ũkũrĩhagĩra nyũmba? Rĩu nĩ ndĩrĩhagĩra. Ta rĩu ũguo rĩ, ona ndĩna ta mĩeri ta ĩtatũ itarĩhĩte nyũmba ĩyo. Ona landlord ĩranjĩrĩte mweri ũyũ, ndũgathire wathira, nĩ ũrĩa ngwĩka thame. Na anjĩrire ona ndarĩha mbeca icio nyambe thame. Tondũ niĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma. No nĩme harĩa ndathiĩ ndona, ta rĩngĩ wĩra ũrĩa ngũheo wa kũrĩma rĩ, ngũheo ciringi 200. Niĩ ndĩna bamĩrĩ. Ndĩna mũtumia na ndĩna kana. Mũtumia ũcio wakwa twamenyanire nake ndĩrĩ street-inĩ. Rĩu ndauma rĩ, tondũ nĩ anyendete mũno nĩ Arĩ wa street? Aca, we ndarĩ wa street. No nĩ ndathiaga kwao, no nginya ngĩthiĩ kwao rĩ, ndamenya ndĩ wa street. No nĩ ndaikaraga Nairobi, no nĩ maica marĩa ndaikaraga. Rĩu nĩ ndamwendete mũno, nake akĩnyenda, tũkĩhikania, tũkĩheo kana kamwe. Rĩu niĩ ndaruta wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, niĩ wĩra ũrĩa ndutaga kaingĩ. Akwendete wĩ street-inĩ? Yanyendete ndĩ street-inĩ. Mwamenyanĩire kũ? Twamenyanĩire handũ twainaga, Thika. Marĩ na mamu wao. Rĩu makĩnyona ngĩina, ngĩina ũguo. Akĩnjĩtia namba, ngĩmũhe. Twaheana rĩu hau nĩho twathiaga tũkĩaragia, tũgaikara tũkĩaragia. Nake arĩ thukuru. Rĩu aikaraga akahũrĩra rĩmwe, akahũrĩra rĩmwe, akahũrĩra rĩmwe ũguo. Okay. Rĩu nĩ niĩ ndamwendire tondũ ndiarĩ na mũndũ ũngĩ, ndiarĩ na wendo ũngĩ thutha-inĩ ũcio. Rĩu hau nĩho ndenyitĩrĩire. Ngĩmenya rĩu haha nĩho ndakinya. We nĩkĩ ekaga? Gũtirĩ ũndũ ekaga. Na mwĩna kana? Twĩna kana. Na karĩaga kĩ? Kana gaka karĩaga rĩrĩ. Niĩ ndathiĩ wĩra rĩ, no thiĩ kũndũ nĩme, heo 200. Hĩndĩ ndĩna mũnyaka mũno ndute wĩra mwega mũno, heo 300. Ndaheo 300 rĩ, tũgoka tũkarĩa mũno. Rĩu twarĩa, nona ũrĩa nginya economy igũrũ. Twarĩa 300 rĩ, cigathira. Ndĩragũra diaper, mwana nĩ ararĩa. Tũrarĩa ona ithuĩ. Ũgakora nginya gũtirĩ ona kĩ save-aga. Nginya mbia cia nyũmba gũtirĩ ciringi ona ĩmwe njigaga. Ndĩrarĩha token ya thitima. Ũgakora hatirĩ kĩndũ ona kĩ njigaga. Kũu ũikaraga Mang'u? Handũ hetagwo atĩa? Hau hetagwo Mang'u, nĩho njikaraga. Okay. Ithe ndũrĩ na YouTube channel? Ndĩ na YouTube channel. Wĩkaga atĩa nayo? YouTube channel yakwa rĩ, nĩ ĩrakomete mũno. Tondũ ndirarĩ na wĩki, ndirarĩ nginya thimũ, nĩ hĩndĩ ndĩraheirwo thimũ ĩno nĩ mũndũ ũraheire. Arandeithia nayo njikaikare nayo. Njethe ũteithio nayo. Ndirarĩ thimũ, ndirarĩ kĩ, ndirarĩ mbia cia kũina, ndirarĩ kĩ. Gũtirĩ ũndũ ndĩreka na YouTube channel yakwa, ĩraikarĩte ũguo. Rĩu ona nĩ mũndũ, hena rwĩmbo ndainĩte, ndahetwo, ndateithirio nĩ Gacathu wa Thugu. Ngĩrekondi rwĩmbo rwĩtagwo Mathĩna. Mũrata wakwa mũno. Ĩĩ, akĩnekondera rwĩmbo rwĩtagwo Mathĩna. Agĩcoka ngiuma kũu, ngĩthiĩ Oh, nĩ arĩ studio? Ĩĩ, nĩ arĩ studio. Ona ndikĩũĩ. Ĩĩ, nĩ arĩ studio ĩkoragwo Keno. Akĩnekondera rwĩmbo rũu. Ngiumĩra naniĩ, ngĩthiĩ ngĩetha mũndũ wĩtagwo Sami. Amazing. Ngĩmũhe mathĩna makwa ũguo, nake nĩ anjũĩ ũguo, nĩ oire njũgũ na video nyingĩ. Rĩu ndamwĩra ndarĩ hau gĩkundi-inĩ kĩu gĩa Dennis. Cukũrarĩ, ĩĩ, nĩ oire Dennis kĩrĩa video nyingĩ. Akĩnjiguĩra tha, akĩnjoera rwĩmbo rũu video. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrarũikirie mũthenya ũngĩ. Itikarĩte mũno. Rĩu rĩ, YouTube no ĩkũhe mbia? Nĩ njũĩ no ĩhe mbia. Nĩwe nĩwe ĩrahe Sabara Gathimiti mbeca mena Dennis? Nĩyo ĩramahe mbeca. We ũreciria gwĩka atĩa na YouTube tondũ ndĩramenya no ĩkũige wega? YouTube yakwa ndĩreciria nyine nyĩmbo ngĩkĩraga kuo. Ithe ndũrĩ na mũtumia? Ndĩ na Waga mũtumia. mwĩke content creation nĩkĩ? Nake? Ĩĩ, no twĩkage content creation ũguo. Tondũ rĩrĩ, mũrĩ hau gũtirĩ wĩra, wĩna thimũ. Ĩĩ. Thaa ici gĩkorwo gĩgũcabu wega mũno mũngĩambĩrĩria tũ content ũguo twa mĩciĩ na tũtũ ta wa Jesus na Njugush. Nĩguo tũrenda gwĩka. Ĩĩ, nĩguo ĩkũre. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, I think that's the best platform ũngĩhota kũhũthĩra for now na ĩkũhe mbeca. Ĩtarabatara movement atĩ nyingĩ. Na nowadays thimũ nĩ ũkũhota kuoya nayo video na upload. Ĩĩ, nĩ ũraoya nayo no kana no Koguo wĩ mũini? Niĩ ndĩ mũini. Ĩĩ. Reke tũigue rwĩmbo rũmwe rwa iria ũinĩte. Nyine? Ĩĩ. Haya. Mathĩna nĩ maingĩ ũkũgerera ũmũthĩ, No ti kuga nĩmo kagerera rũciũ angĩkorwo thĩna nĩ ũndekandeketie onawe ngũkwĩra thĩna ndũrĩ mĩri kũmenwo kũthio ningĩ kũnyararwo itiagiririe Ngai oke atũrathime itiagiririe Ngai egocithagie na ithuĩ tondũ tũtiombĩtwo tũtũre na thĩna. Rĩu nĩrwo ndĩrekerire rwĩmbo na ndĩna rũngĩ ndĩrarekondi no ndioete video. Ndĩrarekondeirwo. Okay, ndĩrenda ũnyonie mbica yaku haha. Ũyũ nĩ Dennis nĩguo? Ũcio nĩ Dennis. Na nowe ũyũ? Nowe ũcio. Ya YouTube channel yakwa? Ĩhĩ, ndĩrenda kuona rĩrĩ mbica yaku hasa thĩinĩ wa warĩ haha? Aca ndirĩ hau. Ndũrĩ haha. Rĩu haha nũ nao nao? Ũyũ etagwo Kachupa, ũyũ nĩ Dennis, ũyũ nĩ Njoro, na ũyũ etagwo Henry Kushi. We ndũrĩ wapia thĩinĩ wa nyamũ ici cia kĩrĩa? Ndikoretwo ndĩ nao ihinda inene. Kwa ihinda inene ndikoretwo ndĩ nao. Rĩu okorwo nĩ akaunti ya Dennis, rĩu no ũnyonie na kũu kĩanda biũ. Rĩu nĩkuo twakoragwo nao hamwe. Ndikoretwo ndĩ nao kwa ihinda inene. Warĩga kuoneka he handũ ũrĩ wa channel yaku nayo nĩ ĩrĩkũ? Channel yakwa ya YouTube ĩtagwo Josekim JK. Josekim JK. Ũguo na handũ arĩ? Ĩĩ haha ndirĩ ho. Ĩno tondũ wa andũ ndiarĩ ho. Aya. No acio a Dennis nĩ makũĩ. Nĩ manjũĩ wega biũ. Atĩ retwo James? Joseph, Jose. Jose. JK. Josekim JK. Josekim JK. Nĩwe no. Nĩwe. Koguo mũndũ ũngĩenda kũingĩra channel-inĩ yaku a search Josekim JK. JK. Waregire kũmĩtania na cũkũrũ cia Nairobi nĩkĩ? Nĩguo ndĩramĩtaga. Ndĩrona nĩ ĩramerio nĩ rĩtwa rĩu rĩa cũkũrũ cia Nairobi. Tondũ ndĩ na subscribers nyingĩ rĩ, ndĩ na video nyingĩ rĩ, mũndũ etha cũkũrũ cia Nairobi, arona video cia Dennis. Ndĩramĩcenjia rĩtwa. Koguo yambe ĩgĩe subscribers nĩgetha mũndũ ahote kũmenya kana ndũĩ no ũkĩmĩandĩke Josekim cũkũrũ ya Nairobi. Ona nĩguo ndĩĩtaga nginya Facebook. Okay. Nĩ kuona ndĩronire mũndũ amĩetha rĩ. Nĩ ndanyita. Ngũhũthĩra rĩtwa main na rĩkorwo ndũrĩ na subscribers ingĩ. Mũstarekire andũ mekuona rĩrĩa rĩngĩ. Koguo ndũtigĩte kũina no ũkũina. Kũina nĩ ngũina biũ. Rĩu rĩ niĩ no ngũ advise ũndũ ũmwe. Okay, ndũkende kũheo mũno. Ndũkende kũheo, enda kwĩyethera. Na tondũ kwĩna platforms ta YouTube na iria ingĩ rĩ, no ũhote gwĩka content creation mwĩna mũtumia waku because you have time. Mwĩna time. Na nĩgetha mũhote gũciĩkĩra kuo na nĩ ikũmũteithia. Icio kwanja nĩ ikũmũteithia, nĩ ikũmũteithia mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe, tiguo? Ĩni, koguo kĩrĩa andũ ma subscribe thĩinĩ wa channel yaku no mere ũrĩa ĩtagwo. Thi harĩa YouTube wethe Jose JK, Josekim JK, ũsubscribe nĩ ũkuona video ciakwa hau. Nĩho njĩkĩrĩte nyĩmbo ciakwa na nĩho ndĩrĩkĩraga maũndũ makwa mothe. No ũkĩmere maũndũ manene megũka ma mũnyũ na mũtumia? Ĩĩ nĩ maroka biũ. Maũndũ makwa na mũtumia akwa nĩ maroka. Nĩ tũkũina nyĩmbo nyingĩ tondũ onake no mũini. Nĩ tũkũina nyĩmbo Na no twende kũmuona. Ĩĩ. Mũthiũke nake haha next time? Nĩ tũrĩũka nake. Ĩni. Niĩ wanjĩta rĩ, no ngoka na tũke nake. Ĩĩ, akorwo nĩ ũka nake next week haha. Hatirĩ na thĩna, nĩ Ĩni, no tũgoka. twende kũmuona. Na nĩgetha atwĩre maũndũ macio mothe waria haha kana nĩma. Tondũ no nginya ĩkorwo nĩ akĩmoĩ. No nginya Na akorwo twende nĩ gũkĩmenya oĩ. kũrĩa mwamenyanĩire. Na hau nĩho tũka introduce channel yanyu officially. Kũrĩ andũ nĩgetha mambĩrĩrie kũmũrũmĩrĩra, mũkwambia gwĩkĩra content. Nĩma. Na tiguo? Ĩĩ. Good. Rĩu kwĩ mũndũ hihi ũngĩciria agĩkũ boost ũkĩrĩhe nyũmba? Ndũkĩtũhe namba ya thimũ na kamera ĩno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 879 683. Ĩcokere rĩngĩ. 0790 879 683. Okay. Ĩyo nĩyo namba yakwa, nĩyo Rĩtwa ũngĩhũrĩra rĩtwa nayo. rĩrĩkũ? Eh? Rĩtwa rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩa Mpesa rĩrutaga Salome Njeri Kĩarie. Ndoete na ID ya aunty yakwa. Ĩĩ. Okay. Lucy, Salome Salome ũrarega Njeri. gũcenjia nĩkĩ na kũratuĩkire andũ macenjie? Ndirĩ ndĩracenjia tondũ na ndirĩ ndĩranyita ID yakwa. Ndathire gwetha ID, ngĩrwo no nginya ngorwo na ma certificate cia thukuru, cia kana birth certificate. Rĩu gwitũ Ndũrĩ nginya birth certificate? Ndirĩ kĩndũ gwitũ, nginya notification yakwa mami witũ nĩ ethire akĩaga, ndirĩ kĩndũ ona kĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrerirwo ũrĩa ngwĩka, thiĩ kũu thukuru ndathomagĩra, ndĩmere mahe living certificate. Ona cukuru rĩ, cukuru mangĩkorwo na birth certificate yaku, gũkĩrĩ mũndũ tũretheire birth certificate yake tũramĩkora cukuru kũrĩa athomagĩra. Gwitũ mami witũ anga ndatwarĩte thukuru. Rĩu no thire kũu ndĩheo Okay, living fine. certificate. It's okay, we nĩ ũgũgĩcugurika. Ũguo for now ĩraruta rĩtwa rĩrĩkũ? Salome Njeri Kĩarie. Salome Njeri Kĩarie, ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩkiuma Mpesa-inĩ. Sawa sawa. So kiugo kĩa mũico ngĩenda kuongerera na kwĩra cũkũra cia Nairobi and especially iria ciakonire andũ, tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ against, tũrutaga wĩra wa gũteithia na tũkoragwo tũrĩ against mũndũ wothe ũrahũthĩra platform ici gũkonia andũ kana gũtekera andũ advantage. Haya, niĩ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩ onokorwo mũndũ ena thĩna rĩ, ndũngĩhũthĩra njĩra ya gũkonia andũ, nĩ tondũ nĩ twarutirwo kũu gwa gũtunyaga andũ. Ngai nĩ atũheire riri ũngĩ. Rĩu ona niĩ ndingĩcoka harĩa ndarĩ, ona ingĩcoka street-inĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo nĩ mũndũ na ndingĩtĩkĩra gũtunya mũndũ. Ndĩmere nĩ ũru, kaba wethe mbeca na njĩra ĩngĩ, kaba wĩyarie kwĩ mũndũ ũmwĩre mathĩna maku agũteithie kana age gũgũteithia, no ti kũmũkoni. Ũguo nĩguo ingĩmera. Okay, so thank you so much. Na next week tũtiakĩmuona hana mũtumia waku. Nĩtũgoka. Etagwo atĩa? Etagwo Winnie. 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 Winnie ũ? Winnie Wanjikũ. Winnie Wanjikũ. Winnie, Winnie James. Araithe twĩtagwo James. Rĩu etagwo Winnie Jose nginya Facebook. Winnie Jose. Ĩĩ. Aiyo nginya Facebook. Ĩ Facebook etagwo Winnie Jose. Ah, that's good. Ĩĩ. Rĩu rĩ next week twĩ hana nake nĩguo? Ĩĩ. Very good. Tũkwenda kũmuona nĩgetha tũkĩ ndĩmũ introduce officially kũrĩa online. Nĩma. Andũ nĩ njũĩ andũ nĩ mekũmũsupport na njĩra nene, especially kwĩrorera content yanyu, tondũ hatirĩ bata ngũhe mbia kana ngũbundithie gũtega. Nĩma. Iria acio angĩ matiamenyire gũtega, Acio angĩ mararĩra nĩmamenyire gũtega. Ĩĩ. Nĩwona koguo ti mbeca. Nĩma. Gũtirĩ kĩndũ kĩa rĩrĩa ũrahota kũani ciringi yaku direct nĩguo. Nĩma. Koguo Kamenya kũmĩetha. That is it. Koguo thiĩ Facebook wethe Jose Jose Kim. Jose Kim JK. No marĩtwa macio nĩ ũkũgeria kũmathondeka Ha, matige Facebook kũraiha. rĩ, Facebook ndĩtaga Jose Kim Shukura. Jose Kim Shukura. Na rĩu ya YouTube nĩyo njĩtagwo Jose Kim JK. Rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa matige kũingĩha, ũmenye ũrĩa Nĩngũmenya ũkũgũrĩ kũmathondeka. twist rĩu nĩgetha next week tũmahe rĩtwa rĩrĩa official. Ĩĩ. No for now mũndũ no aingĩre ethe rĩtwa rĩu na nĩ egũkora rwĩmbo rũretwo mathĩna. Ĩĩ. Na no tũgũkĩrũhutia haha hanini thĩinĩ wa Barothi wa Thayu TV. So thank you so much. Niĩ ngũkwendera wega, niĩ ndiendagĩra mũndũ ũru. Nĩma. Nyendagĩra mũndũ wega nĩgetha athereme. Ĩĩ. Na tondũ itininanagĩra nyeki rĩ, nĩkĩo ndĩrakũhe platform nĩgetha ũhote onawe mwenyewe gwĩ-prove kũrĩ andũ aya atĩ no ũhote gwĩka ũndũ na platform yaku nĩguo. Nĩguo. So thank you mũno makĩria. Aciari aku rĩu nĩ mwakĩnyitanire wega? Aciari aitũ, aciari akwa nĩtwanyitanire nao wega. Onokorwo marĩ ona mathĩna maingĩ onao, nĩ mangayagĩra ndĩmateithie, nĩ matimenyaga nĩ atĩa njĩkaga. Na nĩkĩo rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona rĩu hau tũrorete nawe hau wambia kũmenya gũtega, Nĩma. rĩu no wamateithia. Nĩ kwaingĩrana. Ĩni gũthiĩ kĩndũ kĩa no ũngĩheo mbeca no magaĩre, ndũgũtũra ũheagwo mbia. Ndigũtũra Harĩ handũ ũgakinya ũrigwo rĩu Ngai rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩigithia mbeca. Mbeca kũheo by the way ndũkanaciende. Nĩma. Ĩĩ, ndiciendete. Ningĩ no kũheo nĩ mũndũ rita rĩmwe. Ndũgacoka kũmwĩra atĩ rĩu Ndũgũcoka kũmũhoya ũrĩikara rĩngĩ. ũkĩmwĩra wĩ mũrwaru na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũrwaru nĩwona? Nĩma. Rĩu kwagĩrĩra mathĩna maingĩ na irumi tiguo? Nĩma. Wow, good. So, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayu TV. Ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na Jose Kim JK kũrĩa YouTube na Facebook Jose Kim Shukura. Ũngĩmũbuata kũu guothe no mũrũmĩrĩre, nĩ njũĩ nĩ ũkũhota gũkorwo mũteithĩtie handũ hanene mũno makĩria. Subscribe kũrĩa YouTube-inĩ yake nĩgetha mũno mũno na ndamũiguĩra tha nĩ ũndũ wa mũtumia na kana acio nĩo itangĩenda mathĩnĩke. Ũyũ nĩ mwanaume no oke na gũkũ na ahoe kĩraro. Ũyũ nĩ ũndũ wa mũtumia na kana rĩ, at least mekwenda kũigua wega. Na ningĩ kana rĩ, kena mĩaka igana? Kĩhĩndĩ karakinyire mĩaka 2. Mĩaka 2, no gatirĩ karamenya harĩ cukura. Aca, Ndũgakore wĩna indo. Gatirĩ gatirĩ karagĩa na ũmenyo ũcio. Karige cukuru ũyũ wongagĩrĩrwo haha rĩtwa-inĩ rĩa mũtheri. No nĩ koĩ mathĩna tondũ nĩ ndahingĩrwo nĩ hingagĩrwo nyũmba tũkarara nja. Nĩ ndahingĩrwo nyũmba tũkarara Ĩĩ, nja. kamenya nĩ kũrĩ mathĩna no Nĩ kũrĩ mathĩna. tiganĩguo warĩ cukuru kaneneha biũ. Nĩ ma. Ĩĩ, kũigua no kani ndakorire mũthee na mbia maũndũ macio mugaga ndiũĩ. Nĩ ma Ngai akinyanĩrie. Ĩni, so subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV nĩ ũndũ wa ng'ano ta ici na ingĩ nyingĩ mũno iria tũkũrehagĩra gũkũ. Twĩna ũhoro mũingĩ mũno mũno tũkũharĩrĩirie gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV na interviews cia ikĩro itiganĩte cia andũ matiganĩte na cia gũgũteithia na gũkũhingũra meciria nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũka maũndũ matiganĩte. So may God bless you so much. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra, na o toguo iguo ndakwĩra na tũrahingũrire Miami Gardens Matu ĩrĩa tũrakwereria 250,000 cash, ĩrĩa ndakwĩra ũrĩhe na mweri ũmwe icio cash, no wambe ũigĩrĩre down payment ya 50,000, no ũkorwo ũrenda kũrĩha cash tũrakũhe mweri mũgima. We ũkũrĩha na installment nĩ 280,000, ũrute deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na cia ici nĩ cia 50 by 100 cia Matu kũndũ gwĩtagwo Kisauni, na nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria hakuhĩ na Kisauni shopping center, hena dispensary na indo iria ciothe ũbataraga ta maĩ na thitima irĩ kuo. Ĩĩ, na ndaria ũhoro wa maĩ na thitima. Yes, mbeca ici nĩ inclusive of title deed, koguo nĩ wega ũigithie na ithuĩ kũhetũkĩra kambuni ya Maryland Realtors Limited na Mr Maina. Na no wega ngũririkanie title deed cia Daya Pwani nĩ iroimire ciothe, na tarĩki 25 mweri wa Mĩĩ nĩguo tũgathiĩ site visit, andũ makuo na ndege. Ũrĩa ũkwenda akorwo agĩkuo nĩ ndege thiĩ agakuonere na akuere title deed. Details ciake gũkorwo citũmĩte by tarĩki 18 mweri wa Mĩĩ. That's good. Mbica no tũrahũra hũra 0718 443333 angĩkorwo nĩ ũkwenda gũka kũhũrwo mbica thĩinĩ wa studio cia kĩrĩu iria twĩ nacio gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV, iretwo Barothi Studios, ci haha thutha wa Shujaa Mall Estate ĩtagwo Sosian Estate, Gate C house number 377. Tũrahũra mbica cia kĩrĩu na mbica thaka mũno makĩria. Ingĩra Instagram, TikTok, Facebook, YouTube ũcarie Barothi Studios. Na to ũguo, nĩ twĩkaga live streaming, nĩ twĩyagĩra andũ video na kũu nja, nĩ twĩkaga outdoor photoshoot thĩinĩ wa mohiki, birthday na magongona marĩa mangĩ mothe mekĩkaga na kũu nja. Thank you nĩ gũtũrũmĩrĩra ona gũtwenda. Asanteni sana. Ũngĩenda kũrũmĩrĩra rũgano rwa James Mwangi ũrĩa wekorire nyũmba ya Apostle etĩtwo na arata ake, ũngĩenda kũmenya kĩrĩa makorire kuo na ũrĩa maũndũ macokire magĩthiĩ, rũrũ rũgano rwake haha, hihinya haha. Na ũngĩenda gũ subscribe nĩgetha wone story iria ingĩ tũkũreheire, hihinya haha nĩgetha ũ subscribe.